Twathi na mbere na kumunyita ogene muno thiini wa tabarira ya Kimuri ni session ya Ignore TV gatho nyingi muno inyuothe muratwandikira in fact wali horo wa uria wandikaga ibuku na guoko ugacoka uga photocopy twandikaga u na guoko riu he mundu ndina scanner haha mundu rokire urakamire up na scanner wandika kindu na guoko uga scan ega translate into word Godo atindo ke nida teguthi na ikoronia kuonete higoyo hemudo rauga atiriri morning great program. My husband has owned a garage for 25 years with no growth. He has a total of less than 16 clients, but he's an excellent mechanic. Was he wrong to go in business? What can he do to grow and thrive? He's 50 years daktari miaka 50 ni makanika mwega muno no riu biashara yake ndathi ati clients yake ni 10 na 6 biashara yakinyeire hau nya no nyambe ndimuhe idea ucio thirikari rauga atiriri ndirige ndimera mathome budget na mathikiria ndeto cia thirikari rauga atiriri ati nitwe twaga ngari cituko inspection reke biazirie riu ria egukoro ari kambuni imwe ya ngari rigitwarago inspection garage ile bwe ngari itwarago inspection ya ikoni kwenda riu kwambiria gwiciria maundu different na magukura tondu ngari cino igutwarwo ri na makoretwo makiuga mareciria ora mekuhe private businesses wira uyu ri riu ni ambiririe kuhanyukania na wira ucio he andu matenda biashara ikure na rigi mutumia yake ni agia ni kumenya uguo na ikoragwo ethiini wake to ni arenda kumonopolize ka biashara kau akamenya gakura ri nike kumurema na nikionaga mwene mutumia ule wari mwene gatuka karia kendagia migate hari uguo mungetho nginya muthi no endagia migate hau uguo mungetho na gatuko karia tondu we mwenyewe no akorwo ndarendo ka biashara gakole second ambiririe yo biashara niki Nikuwa andu mabagiria biashara ni undu ndai no ndungi wa gwika. Akona Kenya je tukaona. Ici cita lifestyle entrepreneurs. He mundu abagiria biashara tondu ni andairo ni arenda handu ciana ekuda mbeca ciana ithome na mbeca cia kuria. Koguo biashara ya so long as ni ramuhe indo icio ri iragikura yake. Ndani na thereme kuku. Ndani na thereme kuku ngai bata nayo. Ebo he irio cia o muthenya. Imwerehe irio cia o muthenya. Riu mutumia ni agiye ni kumenya muthuri wake athiete biashara-ini niki fast. Athiete ta lifestyle kana athiete ni undu wa matumizi mao kana niki kiratuma age gwiciria uria angikate biashara no riu ni gwiciria ni ekwambiria gwiciria horo wa tondia ke muhe idea uria agiye ni gwika agikorwo nyamu ya thirikari ni gutuika actualized ni mambirie gwiciria tondu ithe matikire na place garage matikire nayo ito gugithie kumenya niki thirikari irenda ngari ri ikirehagwo hau uguo cia inspection ithe biashara riu hau onenda kanage biashara no nginya kure tondu ngari iria cie guku bururi ni nyingi muno koguo ni kureha ni arehagirwo ngari igana rimwe inspection kana 200 egwitura hau na andu 16 na ngari 200 no nginya irekerio muthenya ucio ni turage maundu maria thirikari irauga tariu niyo ninde murangenia muno bururi uyu tariu thirikari ungirora budget yo he handu raugire atiriri ni agwithia igoti cia ria mundu urenda kurehe ngari ya thitima iratumira thitima ya hybrid thirikari atwiraga atia turorete anona na ndu no maweturu maraka turorete ku ikori feturu tondu turorete tabaraita guthie Njiri cihurite ku turorete hybrid na nigukuhe example mwejega ni 2006 muthuri wa Njiri riu ngari ici cia automatic cia reho ri no ritwaraga tondu ya turaga na ngari ya gia ngimwira in fact ngari ici andu ameguciendia ngari ici tu ni atimia tondu atimia ni mastraga muno na ngari ya ndui manyu umuthi uyu ri tanyonia mundu ena ngari ya manyu na 15 years ago ithuothe twera ngari cia manyu ungienda kumenya uria gwako kuhana 20 years roro uria kuhana ka 20 years turete hybrid
na thirikari nĩ yakĩra mũkonde kaũndũ karĩkũ Kuba Tesla megũthondeka indo mũno. kau thirikari nĩ yakĩra mũkonde nĩkĩo ũronia megĩra kanyamũ kau budget-inĩ ndika andũ nĩ marakĩnũtire kana no gũthiĩ na mathiĩ na mbere na gwaka mabetũrũ mao magĩkaga maũndũ marĩa mangĩ nĩ wega kũroraga kũrĩa bũrũri ũrorete na budget nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa gũkũmenyithia kũrĩa bũrũri ũmenyete ona ũngĩkorwo thũire thirikari atĩa thikĩrĩria budget cio ngĩrauga njũrie kĩngĩ kĩmwe njamba ya atĩ my business rivals prefer to sell products at a low price because they have a lot of products. This keeps me out of business because I don't have a lot of products. What do I do to remain in business? Te aria marangangana nao ke biashara neo hau. Aria marangangana nao ke biashara. Maredi indo ciao na thogora withi. Tondu ni meno hoti wa gukorwo magika uguo noe ndai no hoti wa kwendia indo ciake lower than that. Egwika atia? Hiyo ni fact na undercutting tumetaga undercutting ya biashara through price. No ya kumenya atiriri tutishindanaga ni tondu wa price alone. He maundu maingi na ngucia ngĩheta example ndauga ati ona kũruta wĩra ri ndio thondekaga ri tukaga cina substitute easy ati tũngendia goro hanini ri muno ri muno one ĩngĩ ya raithi o product ri ihanaine nayo koguo tukaga atiriri waga no gũcenjia landscape ya competition waje compete na maundu mangĩ other than price undu mwe wa benefit no compete na service uko service yaku ri ni njega ni superior onoko wiga iguru hanini ri tondu andu ni willing kuriha an extra shilling for a better service gukira at the same price na tariu jabe joke have example ta ya garage ri rĩngĩ mũndũ gĩatũma akorwo rĩngĩ ndarakũra kinya biainĩ yake ri ni tondu rĩngĩ ahingũra mirango we ageterera ngari ĩgoka ĩingĩre na hihi rĩngĩ yaingĩrire gĩthondekwo garage-inĩ ĩyo ri ndamĩkire follow up atĩ rĩngĩ nĩguo igacoka rũciũ tondu ri miaka yothe athondekithĩtie 25 years ri nĩ agĩrĩirwo kuona client base nene mũno na loyal customers arĩa mabuildĩte kũrĩa nĩ gwetire nĩ kĩagata kuo rĩngĩ hena service ingĩ atarahota kũheana tondu to ũkĩheana price so to compete na service nĩ ta kuga atĩrĩrĩ no ta kudelivera mũndũ ta ũkorwo tũkwendagia matumbĩ na maku nĩ mena raithi rĩ ni no ũkorwo atĩrĩrĩ nĩ ngũsupply matumbĩ gwaku mũciĩ nĩ ngũrehaga nginya gwaku on the doorstep ona ndĩna kare ndakamenya atĩrĩrĩ we by 30 nĩ ũninĩte matumbĩ koguo no hote gũkuga atĩrĩrĩ kana ngũsupply atĩrĩrĩ rĩu na ndirĩkũragia tũrĩkanĩire every 30th kana every first nĩ ndehaga tũrĩ cia ithano cia matumbĩ gwaku ũrĩ nĩ wa raise bar ya competition ya ũtuĩka atĩ ma compete on a price tondũ hena convenience fee mũndũ ũcio undergo nĩ tondũ wa wĩka so to compete na more than the price athiĩ services delivery amenye client kĩngĩ mendaga besides price na nĩkĩo rĩrĩ he mũndũ willing kũrĩha cai handũ anyue cai handũ ciringi 100 na he handũ hangĩ he ha 50 na nĩ ũguo no ithe ndathi hau haigana na nĩ arĩhaga na ndarĩ na thĩna niki tondu igwa tiri na igwa service ya ni superior kira so ni change landscape ya competition from price to service okay atiriri wa mwega ta wa muru na ni hari kiuria murituria muritucokeria jenga nyonaga ithu ta ndikia mohoro tukoiga kwina mundu urware kana nyandaro rio ni karau mundu urenda kumbura ndege ya engine cia nduthi no borithi iroka rauga ehe nyamuno ndihota kurehe hathara ndironeka ta ina uigiriki wa kweri iguru ekoni kwambata ngucia ndiracoka kumbuka ngucia no mugucu kana ire mrari horo innovation niki riu kwina horo igie Boeing guthondeka tu ndege ya nduthire iyo ni innovation kana innovation kuga atia no riri katoke njega kuria ndacigire uigane thomithagia memeneke nitugo na hari fake tatwire disruption ire gukora nyumba cia mohoro na mafegi disruption ya yokire nyumba cia mohoro tariu ngirora statistics iria mararutire namba igiri arario ira Facebook isi kambuni ya naja yoka na WhatsApp ya gata na WhatsApp ya no try na bevu no na mokoro mwina bemwe aya ri matire guko no ni marahota kwa clientele wanywe ingi na infection ora mwagia riu ni gwika ni kwambia riu gwiciria ora mugutumira platform icio ciao kuongerera client base yanyu hau ni nyonaga Citizen
na ndi follower wanyu rĩngĩ Facebook mũrega kũndũmĩra ka link mũgĩthoma news kũnjĩra news nĩ ciakinya nĩkĩ mũngĩndũmagĩra mũkanjĩra news nĩ ciakinya koguo angĩkorwo nyuma matatũ-inĩ ngĩinũka rĩ na ndona rĩu ka link nĩ gagĩũka nĩ to gũkĩingĩra kuona andũ news rĩu no wambĩrĩria kuongerera client base yaku thĩinĩ wa Facebook ĩno ĩrĩ namba igĩrĩ ũgatũmĩra platform yao ũgĩka atĩa na mena andũ milioni 7 Kenya ndio mena andũ milioni 7 Kenya ita subscribers in fact Twitter ni milioni 2 na igua mainegenereirie mutigĩtũmĩre platform yao nĩ ngwenda kuonaga ka following ka link kanyu hĩndĩ ciothe kana ningĩ nĩ gũkiuga tũgĩtũmĩre nginya gĩathĩ kĩa Facebook kĩa bilioni 2 ni gũtakĩndũ mũtagĩka ndakwĩrire kamũndũ kau nĩ thĩ yako karethondekera na Libra na Libra na karethondekera thĩ raithi mũno kamũndũ kau kena andũ 2.38 billion followers thĩinĩ wa thĩ mũndũ ũcio nĩoka nĩuga atĩrĩrĩ nĩ arathondeka financial system yake thĩinĩ wa Facebook cryptocurrency amwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũtarĩ Facebook no nginya rĩu ekũingĩra tondũ niĩ nawe nĩ tũrenda gũikanĩria mbia na ndingĩgũikĩria ũtarĩ kĩ Facebook wĩtiguo rĩu itigũkiuga nĩ akinya andũ bilioni 5 na arathomire ũhoro ũcio rĩrĩa oka kuona M-Pesa gũkũ Kenya atĩ tũngĩka atĩ aroka kũgũra M-Pesa itũ ndoka kũgũra M-Pesa oka kũrora e-wallet ya M-Pesa ũrĩa ĩkoragwo ĩhana ĩtikia kĩrĩ na e-wallet yake ĩretwo Kalibra rĩu yake e-wallet nĩ Libra Kalibra tũrona nginya Vodafone nĩ macainĩte thĩinĩ wa mũtingĩaga gũcaina na mũndũ ta ũcio na Visa na Mastercard nĩ mũtingĩaga gũcaina na mũndũ ta ũcio tondũ rĩrĩ ona in fact ya kambuni irauga atĩ ciacainire Shingo Upande no gakĩmoria mwagĩcainire Shingo Upande nĩkĩ mũtingĩagire gũcaina mũndũ ũyũ rĩ tarĩu ũngĩrora Bitcoin rĩ problem ya Bitcoin nĩ kwaga gĩathĩ na nikĩona na Bitcoin yatũraga ũhoro wa gold na nikĩona na Bitcoin subscription ni 2.5 million people only tondũ matirĩ na gĩathĩ mũndũ ũyũ nĩoka arehe product teyo ya Bitcoin no aba aheo push ya gĩathĩ ya 2.38 billion mũndũ ũcio angĩona andũ milioni 400 kuma gĩathĩ kĩu rĩ na kabako nĩ dola rĩ nĩ ũndũ wa volatility no onaga ina volatility no Bitcoin rĩ ndwĩrĩ ya bako nĩ dola na British pound nĩ atuĩka stable mũriki ndagĩthiĩ to the next level na nĩkĩo na nginya price ya Bitcoin ĩra increase tondũ rĩu ũrĩa arekire rĩ nĩ gwĩkĩra arekire tiki biacara ya cryptocurrency atĩ nĩ ũndũ mũngĩka kĩũndũ kĩu wagweta gĩathĩ rĩ ta rĩu ngĩrora ndĩrona njenga thĩinĩ wa thĩ andũ bilioni 5 ngũciria mena thimũ ta tũre statistics nĩ andũ aigana mena internet nĩ andũ aigana mena thimũ ta twĩre mathabu macio nĩguo andũ mamenye in fact statistics cia thĩ nĩ atĩ andũ arĩa mena thimũ thĩ ĩno nĩ andũ bilioni 5 andũ arĩa marĩ na access ya internet na matũmagĩra internet nĩ andũ bilioni 4 andũ arĩa me social media nĩ andũ bilioni 3 na nuthu change statistics cia thĩ na cia Kenya nĩ atĩ andũ arĩa mena internet na nĩ matũmagĩra ndirauga kũgĩa heka kaũndũ kamwe tũriganagĩrwo gũtũmĩra he difference ya adoption na usage no adopt kĩndũ na wage gũtũmĩra andũ arĩa matũmagĩra nĩ andũ milioni 13 Kenya na andũ arĩa mena social media Kenya nĩ andũ milioni 7 statistics icio nĩ very important harĩ ithuĩ nikio tumenye gĩathĩ kĩrĩa twĩna mbere itũ ũmũthĩ ũngĩra kwambĩrĩria biacara njenga nĩ raithi mũno ũngĩkorwo wĩna WhatsApp na imwana ici nyingĩ wona ũgũciambagĩria biacara na WhatsApp tondũ ũthiaga wathondeka ka group ga kena title ya kĩrĩa ũrenda gwĩka ũkambĩrĩria gwĩta andũ na maigĩria gĩathĩ na wacio mageta arĩa angĩ na wacio mageta arĩa harĩ andũ acio igana rĩmwe ndũrĩaga andũ 10 kana 5 mekũgĩa na interest na kaũndũ karĩa ũreka na nĩwona nĩ wambĩrĩria rĩu ũguo nĩguo kwĩra ithi 21st century kwambĩrĩria kũmarket biacara yaku nĩ very easy kwambĩrĩria kaũndũ ndathire na gũkũ West Africa ngĩona vitenge na vitenge ciĩ raithi mũno kũu cio maciringi 600 ngiuga atĩrĩrĩ nyamũ ici rĩ ndihũre mbica nduka ĩno ndĩ njikie social media ndĩmere rĩu niĩ vitenge nĩ ndĩramũrehera ngĩhũra mbica ngĩikia ũmũthĩ tũkorwo tũhitanĩtie na atimia
Twendaragia kurehe vitenge. Ole mirone kurehe vitenge. No matiamenyaga ni ndingĩahotire gũcirehe nyingĩ nĩ ũndũ wa ndege kare ĩtagwo atĩa capacity yayo. Nĩ raithi mũno kwambĩrĩria kaũndũ. Ona ũngĩĩkĩra ũguo hana. Ũguo hana wĩhũre mbica wĩkĩre. Andũ no marĩ comment. Na comment icio cia andũ rĩ nĩ kuonania hena andũ magĩa na interest no ũrĩa ũreka atĩa. Ũreka. Reke tũikĩrie. Tũgĩcoka tũranie sustainability na reke no tũrĩaria ũndũ wĩgiĩ thimũ ici tũrakuua. Thimũ ici nĩ wabici kũrĩ andũ aingĩ na ũrĩa hau ũkiugaga ndũrĩ na capital no wĩna bundles thĩinĩ wa thimũ yaku na nĩ ndindaga ngĩcokerwo mũno kande ĩrĩa ĩnyendagĩria nguo etagwo Salim tũracokire kũmenyana kuonana ũũ thutha wa mĩaka 3 na twĩrĩa nyendagĩria nguo for 3 years na twacemanirie tu handũ WhatsApp group ngĩona indo iria ekĩra we no gwĩtia agatũma nduthi niĩ ngarĩha nduthi ĩyo yarehe indo na rĩrĩa onire nĩ ndagũra rĩ rĩu ona mbeca cia nduthi ndĩanjitagia arakuongerera arakũheria thogora nĩ kaũndũ raithi mũno atĩ ũrĩa ũthondekagĩra compound gũthondeka rũgiri gũthondeka nyeki no thimũ twaragia nayo agathiĩ akarĩkia wĩra ũcio wothe akahũra mbica akandũmĩra ngona nĩ atĩ ũreka na thimũ ĩyo wĩnayo reke tũikĩrie